Good morning, Kamau. Yes, good morning, Joroge. Kora terushine. Mwega muno ndina kauru. Neguo. Ngera Ngai ni wega. Ni undu wa kiheo giki kia muoyo. Kiheo giki kiheo gia guthakwo na kio. Kiheo kia ati ne tuokira turi na ugima wa mwiri. Na twahota guka Ngai atuhotithia twakinya. Na tukamwira thengio tondu kwina ingi. Thi othe ungitara andu bilioni 8 kwina ingi matanokira. No ithuĩ tuokira ri na Ngai aturehe ri ne tuhe mihumu ri etagwo mihumu ni mihumu githa tikire na gitumi kiria gatuma Ngai akiogua. Yes, nikio tugaga rucine Ngai ni mwega ahinde ciothe na hinde ciothe Ngai ni mwega. Ngai ni mwega. God is good all the time, and all the time. Kamau, God is good. Mungu ni mwema kila wakati, na kila wakati Mungu ni mwema. Na mimi hukuambia ukienda pale usema hivyo wakinyamaza ndukaamake ucio mwe wacokia acio ri magucokeria ni aiganu. Haya, kigo gitu kia muthi kiraima ifuku-ini ria Ayubu kana Job 42 kamuharika 2 Ayub 42 kamuharika 2 nie ni njui ati no uhote gwika maundu mothe, mubango waku ndungigiririo ni mundu. Ati nie ni njui no uhote gwika maundu mothe, mubango waku ndungigiririo ni mundu. Riu hendio Ayubu arera Ngai ati Ayubu arauga nio Ngai ena no eke maundu mothe, ena uhoti wa gwika maundu mothe. Mubango wake ndungigiririo ni mundu wa Ngai. Gutire mundu ungigiriria mibango ria Ngai enayo kana mubango ria Ngai enaguo. Na nio yate Ngai ena uhoti wa gwika maundu mothe. Mwathani arathime ciugo ciake theru na rio ritwa riake riamure rigocagwo tene na tene. Na nigutuikegwo na muhari ucio twatumirwo ni mundu gitwo Kiarie Waniga. Kiarie Waniga, thengiũ muno kuma kuria Kiambu County. Yes. Ni rucine rwega rwa Jumatatu ya muico ya mweri wa 10 mwaka wa 2024. Mweri uyu ni guthira urathira ona mwaka tutigie mieri 2 mwaka wa 2024 uthire. Ngai atuteithie atukinyanirie na aturugie mwaka uyu ungi ona ucio ungi ona matuko 3 na miaka mingi muno eroka tuthio na mbere na gutungatira bururi uyu witu tukirutaga wira guku Royal Media Services. Mwiroreri akigeitheka haria hothe ari wewe Kenya ona wewe ja bururi. Good morning. Na ni wega tukirore maria makikirirwo uritu ngatheti-ini na turari horo wa ngatheti ya Nation na ngatheti ya The Standard. Ngatheti ya Nation iratuonia atiriri andu aya me utongoria-ini ri ona no kuruma makoretwo makiruma. Andu aria mari utongoria-ini tha ici wa bururi twina President William Ruto na Deputy President wena cira igoti-ini wa kuhagurwo Rigathi wa Gachagua. Gatheti irauga ati kuri mweri 5 mweri wa Januari mwaka wa 2023 President William Ruto ni atitirithirie ati ni akwenda guthondeka kamiti ya guthuthuria riri uhoro wa mawira ma bururi, matenda ma bururi kunyitwo migwate ni aria me utongoria-ini, ni aria mari utongoria-ini. No riu undu wa kugegania ngatheti ya Daily Nation ya turokeria rucine ni atiriri kwarorwo ri ni kuroneka kwina project nene muno, miradi minene muno ya thirikari na ironeka miradi no iraguna kana yarongorerie kuguna andu anene thirikari-ini na ni waya eri. Turerwo President William Ruto ni ari mukawa wetagwo Weston. Mukawa ucio ni hotete gukorwo kiheo tenda cia mishama, of course ni mishamanio i mamilioni ma mbeca 57.9 million. Na kwarorwo thiini wa ene mukawa ni ari kuronekire President William Ruto ni director kuo uguo ni mwandikwa wa mukawa Weston na ni wake tondu no andikitwo his Weston ni handike ha his Weston Hotel. Na niwe president. Hau hakagia kindu gitagwo na githungu conflict of interest. Tondu riri ici ni iria ci publishetwo in the procurement portal, koguo mahetwo tenders kugerera mubango ule wagirire wa thirikari. No gwatika ici nicio nyingi ihetwo kuri mukawa mikawa ya marika mau hau. No iko mikawa nayo niri makiria niri tarukaiga uri mukawa wangania wangania no gakutika uyu wangania wa president ni uhetwo mbeca nyingi ukiringithania na mikawa ile ngiki hau area yo. Rigathi wa Gachagua nake gugatuika ati anake ake eri Keith na Kevin nio ene
kambuni ĩrĩa yarĩ agent wa wĩra wa kanjirwo nĩ kĩgĩna gĩa the Global Fund wĩra wa kũrehe mosquito net neti cia kũgirĩrĩria rumuru cia ciringi bilioni 3 na milioni 700. Nikio gathĩti ĩrauga nĩ hĩndĩ itũ ya kũrĩa. It's our turn to it. Na kĩndũ kĩrĩa rongerera mũno nĩ kĩndũ yandĩkĩte na nĩ kĩndũ conflict of interest. Conflict of interest nĩ kuga atĩrĩrĩ, we nĩwe wĩna kahiũ na nĩ ũra decide no kũrĩa. Acio ngene tũkũmagwetendea kũmuramura wega tondũ ndikuona ndeto citatu cirĩ cikĩria page ĩno arĩa angĩ magunĩkĩte na gũkorwo makuhĩrĩria wathani ũgakora kambuni ciao nĩ iraheo matenda ma mbeca nyingĩ mũno. We mũthĩni rĩ nĩ ha ũgakĩonera gatenda kangĩ gũteithia. Kĩũria kĩega. O ngathĩti ĩno no ĩtarĩria atĩrĩrĩ Kamau. Atĩ kwĩna watho, kwĩna mũndũ ũrendekithia gĩcibao kĩa watho gĩcenjio. Nĩgetha gĩtĩkĩragia atĩ mũndũ gũthama kĩama rĩ. Gakorwo ndũunĩte watho na nĩ njĩra hũthũ. Ati ona no kumie kĩama kĩngĩ gĩtarĩ kĩanyu ũtarĩ kĩrĩa wathurirwo nĩkĩo na ndũingatwo. Tarĩu watho kwa ihinda rĩrĩ korwo kiuga atĩrĩrĩ, tarĩu ngĩkorwo wa UDA wonekio ũgĩtonga gwĩtagwo kĩiyũkia maũndũ ma ODM, UDA no gũikie nja na wĩra ũthurwo rĩngĩ. Rĩu seneta wa Kericho etagwo Aaron Cheruiyot nĩ arorehe watho wa kweheria gacibao kau koigĩte ũguo. Haya, nayo merikebu ya mũndũ gwĩtwo Kenya Kwanza rĩ nĩ irahana ta ngĩtoberera no ina mũndũ ramĩteithĩrĩria ndĩgathinĩkane. Tũhe rĩtwa rĩa mũndũ ũcio ũnyitĩrĩire meri ya Kenya Kwanza ndĩkagwe. Etagwo Raila Amolo Odinga. Ikiaritho ngathĩti ya The Standard wa Gĩthĩnji na ici nĩ ndeto tũkwaria rũcinĩ na seneta wa kaunti ya Murang'a Mheshimiwa Jonyo nĩ aroka amu mũthenya wĩra mararĩ hamwe na Rigathĩ wa Gachagua kũrĩa Kiambu kanitha. DP aims wisdom Jib at Ruto in defining week. Muthenya wa ira Rigathĩ wa Gachagua kanitha Kiambu rĩ nĩ aroririe a Kenya mahoere president. Ati president agena na ũgĩ wa gũtua maũndũ marĩa me mbere yake. Nĩ maũndũ marĩkũ macio me mbere ya president tũrendwo tũmũhoere nĩ ũndũ wabo? Araigire ũhoro wa andũ kũhinyĩrĩrio nĩ igoti nĩ magoti na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo nĩ kũhagana na haragana. Tũhoere president nĩ ũndũ wa andũ kũhinyĩrĩrio nĩ magoti na tũhoere president nĩ ũndũ wa matua marĩa atuĩte matũmĩte tuongererwo magoti na ũgima wa mwĩrĩ ũharagane. Tũhoere president nĩ ũndũ wa matua matuĩtwo. Ndeto icio ngĩhau kĩanda na ndona waithera wa andũ atia kinya tene mũno nĩ ũndũ wacio nĩ irĩkũ? Nĩ tondũ kĩgeranio gĩa KPSEA kĩrambĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. KPSEA nĩ arutwo arĩa itũme kĩgerio marĩka kĩgerio kĩa grade 6. Thank you. Ũmũthĩ. Yes. Na kĩũria kĩrĩa kĩnene aciari mareyũria kuma ũmũthĩ nginya Januari 7 rĩ ciana irĩkaga atĩa? Na mwenye cio nĩ mĩeri 2 nĩ thikũ 90. Ni tamu ĩngĩ ciana cioka tamu igũthomera mũciĩ. Tũgũkorwo tũgĩka atĩa na ciana matukũ macio nĩ maingĩha no tondũ nĩ ciana citũ rĩ ona hĩndĩ ya COVID tũikarire nao rĩrĩ tiro ihinda rĩrĩ iraihu no tũgũikara nao no tũgwĩbanga tũtikũrigwo ũrĩa tũgũikarania nao. Nikio nĩ kalenda ya thukuru tũtingĩmĩkararia. Niĩ ndĩ ta mũciari ndingĩteta atĩ ngũikara atĩa na mwana wakwa nĩ tũgũikara nake. Nĩ moke tũriginyane hau. Ako ndirarĩa gatheri tukarĩa kĩ? Tukarĩa gatheri. Ako turanyua turungi tukanyua kĩ? Turungi. Nĩ tũkũgiginyana ona ndigũkĩmuonia kũrĩma. Ona ako nĩ karugiri ũrenda gũceho kamuonia magathĩ kĩnyitagwo na. Ona gũkama ngũkĩmuonia ũrĩa ĩgũkamagwo. Ona gũtuĩra ng'ombe. Na umenye ati child labor iyo ni responsibilities. Yes. Nĩ gũtua mwana self reliant. Yes. Ũgũkĩmuonia tũmaũndũ tũingĩ. Ona mũgũikũrũka nake kĩanda muonie ũrĩa andũ macihandagwo na kũrenga muoyo. Nĩguo. Ewe mwena ũmũthĩ. Nĩ mũthĩ ndĩnomemerekia mũrĩhire na tũgũkorwo na kambuni ya Uwezo Lands twĩna mũndũ gĩtwo CEO Samuel Wainaina na Kevin director tũgũkorwo nao ithaa rĩa thaa 2 nĩ thaa 2:30 ya thaa 3. Ewe niĩ twĩna Senator Jonyo kuma kaunti ya Murang'a mũroreri ũngĩkona kĩũria kana mawoni nĩ ciũke na baito ya SMS nĩ 2248 wakang'ethe ndarĩ na ũru ndĩ mwega harĩa ndĩreyona kabisa.
na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana ithuĩ reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũthenya wa gatatũ gĩkũnjũ wa kwĩyandĩkithia mawĩra 8,000 ma bũrũri wa Qatar, Akenya amwe maugĩte atĩ nĩ marakungio wara ona thengia wao gũka thabarĩ ndaya kũigĩrĩra ũgĩ wao ratiri-inĩ nĩguo mone mĩeke ĩno. No na kũrĩ ũguo Minister wa wĩra Alfred Mutua augĩte harĩ andũ 100 andũ 5 tu nĩo marahĩtũka kĩgerio gĩa kũheo mawĩra matiganĩte gũkũ akĩnyĩrĩria bata wa gwĩkĩrĩra kothi cia moko amuciĩ na ũguni. Waithĩra wa Nduati nĩ ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũthĩ wa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio wa kũhũranĩra mĩeke ya mawĩra nja wa bũrũri ũrainĩkĩrĩra kũrĩa makĩria ma Akenya 15,000 meyumĩrĩtie thikũ icio 3 gwetha kamweke gatagatĩ ka mawĩra 8,000 marĩa maranĩrĩirwo nĩ thirikari kũgerera ministry ya wĩra ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya bũrũri wa Qatar. Amwe ao arĩa marokire gũkũ Ruoro Rũgĩtema macemanĩtie nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ atungati a arwaru nĩo mekũgeragerio gũkũ na angĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kabete. No na kũrĩ o amwe ao maugĩte nĩ marakungio wara na thirikari ndĩrĩ na ũtheru wa ũrĩa maũndũ maratabanio. Yasmin Rehab ũrĩa wohete thabarĩ kuma kaunti-inĩ ya Mombasa mwena wa Mshomoroni onanĩte kwaga kũiganĩra na ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratabanio, akiuga nĩ ĩrahatĩrĩria aingĩ ao arĩa mohete thabarĩ ndaya marĩ na nyota ya wĩra hatarĩ gũcagũra. Nimekuja kubahatisha bahati yangu, lakini ninachokiona kwa kweli mambo haifurahishi, mambo hayako shwari kusema kweli wenzangu. Nyewe wenyewe mnaona tunatumia nauli, hizi vitabu ama pasipoti mkipenda ni pesa, good conduct ni pesa. Maisha yenyewe ndo kama yalivyo. Kwa hivyo sasa unakopa, unakuja unadaiwa, unatumia tikiti unakuja mahali kama hapa. Mara unaambiwa lete WhatsApp group, lete hino. Kwa hivyo ni shida ndugu zangu. Rũgano rwa Eric Ogendi ũrĩa aumĩte kaunti-inĩ ya Kisii rũtirĩ na ngũrani. Mali walisema ya kwamba tukuje. Kwa kweli nilikuja hapa saa 11 asubuhi na kapata wenzangu wapo, tuongoje tuelekezwe mali tunaenda. Hiyo jana tumeshinda kufika kwa line, tuliambiwa kwamba wakati umeisha, mrudi kesho. Kumbuka sijalala, sijakula, bado niko hapa sijaoga. Saizi nafikiria jinsi ya kurudi wapi? Kurudi Kisii, sina nauli, sina chochote kile. Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kabete ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ marĩ na mwĩhoko wa atĩ nyota yao ya wĩra nĩ kũnyotorwo na njata ciao icangarare kũraya na mũciĩ. Na oho amwe ao manyitĩrĩire atĩ mĩhang'o ĩno ndĩratabanio na waragania, ona thengia wa Minister wa wĩra Alfred Mutua kuga atĩ andũ 5 gatagatĩ ka andũ 100 nĩo marahĩtũka kĩgeranio gĩkĩ, akiuga nĩ kĩo kĩa mũndũ kĩramũiga mũhari-inĩ wa mbere. Ndoka gũkũ twoyo fomu citũ cioyo tũtirĩ tũrathiĩ interview nginya thaa ici, no twetereire na twĩ ndereba nyingĩ mũno haha, no andũ arĩa angĩ nĩ mathiĩte interview na ithuĩ matereba tũtirĩ tũranjĩrĩria gwĩkithio interview. Hapa hakuna kujuana. It does not matter who your father is, it does not matter who your mother is, whether you are friends to an MP, whether you know the minister, whoever you are, everybody comes here, lines up and is interviewed, and you get a job or you don't get a job based on pure merit. Anna Wambui ũrĩa nĩ mũikari wa kaunti ya Naikuru arakinyire gũkũ mũthenya wa ira na mwĩhoko wa atĩ nĩ egũkorwo arĩ ũmwe wa arĩa megũtaranĩrio na arĩa mekuona mweke wa kũruta wĩra wa thitima nja wa bũrũri. Ikinya rĩu arĩ na mwĩhoko wa gũkinya bũrũri wa Qatar thutha wake kũhĩtũka. Kulikuwa na project ya kwanza, hiyo ndio tulifanya. Nikafanya, qualify, ilikuwa neema ya Mungu niliqualify, nikaenda kwa step ya pili, ndio hii I'm glad that I did it. Gatagatĩ ka mawĩra 8,000 marĩa merĩirwo a Kenya nja wa bũrũri, makiri ma a Kenya nĩ meyumĩrĩtie thikũ 3 kĩrũmanĩrĩrio. Amwe ao marĩ na mwĩhoko atĩ narĩ korwo gĩtũmi gĩa kwagarara rĩathani rĩa kana atĩ ririkanagai mũthenya wa Thabatũ na Mũamũrage nĩ gĩkũgĩa na umithio. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kabete kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Na nĩ wega mũno Waithĩra wa Nduati. Mũnini wa President Mũhagũre Rigathĩ Gachagua nĩ aranyitanĩire na etĩkia a kanitha wa ACK Kiambu Cathedral kũrĩa aracokeirie mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ngatho na kũmũhoera rĩrĩa tũngĩte nditi cia kũhagũrwo na macira igoti-inĩ. Rigathĩ araimagarĩtio nĩ atongoria kĩheri a mbunge na maseneta arĩa makoretwo makĩmũnyita mbaru, akĩũria Kenya gũthiĩ na mbere na kũmũhoera na kũhoera President William Ruto nĩguo ahote gũtereba bũrũri rĩrĩ kũrĩ na ũritũ wa economy na wathani.
We want to ask the people of Kenya to pray for our president, Dr. William Ruto, to give him wisdom to navigate the challenges affecting the Kenyan people. Our people are feeling helpless because of economic adversities, because of overtaxation, because of failing health systems, and the president has a big job to do. We want to ask prayers for him, for God to give him wisdom, so that the people of Kenya can get some relief as they go about their businesses. Atongoria matiganite kuma ciama ngũrani cia kĩũteti nĩ morotete thirikari ya Kenya Kwanza makiuga atĩ nĩ hinyĩrĩirie mũkenya na njĩra nene na makahinyĩrĩria ũrũmwe wa kĩrĩma ũrĩ oho na matikwenyenyo nĩ mũndũ kana kĩndũ o gĩothe. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Ikua wa Boshi. Atongoria kĩhĩri na kĩaria kuma gĩtarũ gĩa gatagati maugĩte ũrũmwe wa kĩrĩma ndũthingithĩtio, makĩũria aikari a kĩrĩma gũkorwo na kĩama kĩao gĩa kĩũteti kuona kwaga kĩama nĩkuo kũmathingithĩtie ũũ. Gĩkũyũ Embu na Meru rĩ ndĩ kĩndũ kĩu nĩtũgwĩtĩkĩra tũthiĩ hamwe twĩna thayũ ndoka kĩrĩma kĩhutĩtio oigire tũtigathiĩ rĩngĩ thirikari-inĩ. Kalonzo arĩ haha ena kĩama gĩake gĩtagwo kĩa Wiper, na ithuĩ no mwaka tũkorwo twĩna kĩama gitũ, tũrĩ na Maina na inyuothe na kĩama gitũ. Kĩama gitũ gĩtagwo TND, the New Democrats. Nyũmba yene ndĩcuragio kĩ? Na hakuna mtu ambaye anaweza kugawanya mlima, haiwezekani. Kwanza mlima imekuwa inaelekea huko southern, eastern, western, hata kila mahali. Kwa Wakisii, kwa Waluya, kwa Wamasai, mlima ndiyo simbo ya inchi yetu. Mwena wake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka augĩte thirikari ĩrĩa ĩrĩho nĩ hinyĩrĩirie mũingĩ na njĩra nene kuona andũ othe no gũteta marateta nĩ kwaga kĩndũ mĩhuko-inĩ yao. Hakuna ambaye saa hii ali Kenya hii. Mzazi hata wale ambao wana watoto kwenda chuo kikuu hawana nafasi. Pesa hawana. Na walisema ataweka pesa mfukoni. Wameziweka. Walisema ataleta mama mboga amepona. Oho Kalonzo akiuga nĩ ahandĩte cira igoti-inĩ wa kũregana na kwendio gwa kĩharo kĩa JKIA. Mimi ni wakili wa kusema hakuna kupeana uwanja unaitwa Jomo Kenyatta International Airport. Hiyo hatuwezi. Huo ni urithi wa Kenya. Tena jina la Jomo Kenyatta ndio mwanzilishi wa taifa la Kenya. Inawezekanaje ipeanwe tu kiholela? Nĩ mamenereirie thirikari ya President Ruto makiugera atafania maũndũ na gĩthũri a Kenya makiendaga na matekwenda. Walisema wataguza mlima mupende msipende. Wakasema wataongeza ushuru mupende msipende. Wakasema ushuru wa nyumba mtalipa mpende msipende. Wakasema NHIF itaenda mwende SHA mlipe pesa mupende msipende. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa kĩrugũrio kĩa rwĩmbo rwa mũini ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ mwena wa Nduberi kaunti-inĩ ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Nega mũno Ikua wa Boshi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe tũikĩrie orohani tũgĩcokereria nĩ gũkũmenyithia ciĩgiĩ President William Ruto kũria Akenya mathĩĩ na mbere kwendekithia mũbango-inĩ mwerũ wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA. Nĩcio tũkũmenyithio nĩ Kate Muthoni twacokereria. Reke twambe tũikĩrie. Ni wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania nĩguo President William Ruto nĩ athiĩte na mbere na kũria a Kenya meyandĩkithie rungu rwa mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA, akiuga atĩ ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩgũteithĩrĩria kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti hamwe na gũtigĩrĩra o mũkenya nĩ arakenerera kĩhoto gĩa kwamũkĩra motungata magacĩru. O President augĩte atĩ thirikari nĩ ĩrerutanĩria gũtigĩrĩra mbere ya mwaka ũyũ ũthirĩte nĩ rekereria waki wa irathi cia grade 9 o hamwe na kwandĩka arimũ erũ 2020 itemi rĩa kũgacĩrithia gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Ũhoro ũrĩa tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Kate Muthoni.
Kanitha-inĩ wa Catholic wa Our Lady of Fatima gĩcigo-inĩ kĩa Moiben kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩkuo President William Ruto ekinyire igongona-inĩ rĩa mĩthaki umagario nĩ atongoria a mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri kũrĩa hĩndĩ ya igongona rĩu augire ndakũgwagwa mbara-inĩ ya kũnyitithania a Kenya na gũtigĩra bũrũri wĩna thayũ. In unity we have strength. We can walk together. We can overcome every challenge when we are united. And that is why I will not relent in making sure that we unite all the people of Kenya in our quest and in our mission to transform our nation and to have a prosperous, peaceful, and God-fearing nation. President Oho ni athiĩte na mbere gũtetera mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma ũrigiti wa SHA akiuga thirikari nĩ ĩhotorete kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa magũmĩire mũtaratara ũyũ kũrĩa ongereire atĩ gũkinyĩria rĩu akenya milioni 13 nĩo meyandĩkithĩtie. We are asking every citizen to register so that we can be able to plan our health as a nation. We can be able to know what is the disease load in what area, and we can be able to plan ahead of time how to deliver the relevant medicines, the relevant human capital. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩra bũrũri nĩ ũrĩ na ũhoti wa kwĩhũnia, President augĩte thirikari nĩ ĩrerutanĩria harĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa ũrĩmi na njĩra ya gũtigĩra arĩmi nĩ marĩ na mbegũ iria ciagĩrĩire na oho nĩ kũrĩ na bataraitha ya kũigana. Mwaka uliopita karibu tupata matatizo kidogo kwa sababu vita ya Ukraine na kule kwingine ilichelewesha mambo yetu ya mbolea. Mbolea ilikuwa inafika February. Lakini mwaka huu tumekamilisha procurement wiki mbili zilizopita. Kufika Disemba tutakuwa na mbolea ya msimu ujao yote katika taifa letu. Ona gũtuĩka President nĩonekete agĩthema na ũteti wa marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na mũno ndereti ya kũhagũrwo kwa Rigathĩ Gachagua, President anyitĩrĩire atĩ we ehotorete gũtigĩrĩra atĩ Akenya othe nĩ maraigua marĩ thirikari-inĩ na bũrũri nĩ ũrĩ na ũrũmwe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nwega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku ĩyo nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Ũguo nĩ kwa mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kũmamũkĩra ona cianda thaa 5 na hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku harĩa hothe ũrĩ. Njĩra ĩrĩa yothe ũratwamũkĩra nayo, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inooro rũcinĩ. Mũndũ gwĩtwo Lawrence Dekere wĩ kũrĩa kũrĩtwo Dallas, Texas. Ũratwĩra tũgĩe na happy Monday na nĩ ndona ũrĩa ũrauga. Haya, mũndũ gĩacoka kanjĩra etagwo atĩa? Etagwo Recho Njenga aranjĩra arantwandĩkĩra kuma kũndũ etagwo Iraq, Baghdad. No tũmũgeithĩrie baba etagwo Peter Njenga Ngotho mwena wa Gatũndũ South. Recho nĩ ũngĩanjĩra nĩ Gatũndũ South ha. Mũndũ gwĩtwo Charles wa Ng'ondu wĩ kũrĩa US ona wegeithĩka mũno. Na ũgeithĩrie jeshi yothe ya T-Falls. Mũndũ ũngĩ nake wa kuma mũno ũcio wa US wĩtagwo wa Ngũi wa Iowa ona akĩageithĩkĩra hau na arĩa othe marĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Amerika. Gĩcoka haha gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ngũkora mũndũ gwĩtwo Professor Dr. Paul Kifisho. Dr. Kifisho wanjũria ciũria nyingĩ mũno. Ciothe ĩtĩkĩra ngũgũcokeria ndakũhũrĩra tondũ nĩ njũĩ nĩ tũkĩarangagia maũndũ maingĩ mũno. Woi njĩtagwo Ciko Mwenerari. Njethera kairĩtu gakwa getagwo Alice. All the best. No mũthigwo mareka mũthenya wa mbere, kĩgerio mũthenya wa mbere. Koguo ici nĩ igeranio iria irekwo cia KPSEA. Njoroge please mũtũrĩrie Senator John Nyoto nĩkĩ kĩũru na Moi University gũtirathomwo na makĩria ma arutwo 1,000 marĩ mũciĩ nĩ maina wa famu arĩ kũrĩa marĩira. Keva Evans Muini ndakũmenyire hĩndĩ twacemanirie kũrĩa mathiko ma baba wa micro wa geithĩka mũno Keva Evans Muini. Mũndũ gwĩtwo George Mũkabi wa Kayore wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kayore geithĩka mũno ranjĩra ngũhanĩre pole kũrĩ former OCPD Chief Inspector Mr. Kebura wa Shero Village kũrĩa Karatina. Na mũndũ ũngĩ ũranjĩra etagwo Jeanette kanjĩra twendere arutwo othe arĩa mareka kĩgeranio gĩa KPSEA tũkamendera mahinda mega. Ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Kigoci wa Imeriro atĩra tũgĩe na mũthenya mwega na wanĩga wa kerĩ na ndona ndũmĩrĩri yaku. Reke nani hene ndũmĩrĩri igĩrĩ cia macakane mwe ndatũmĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mr. Kiroko Githenji akanjĩra nĩ arenda kũheana pole kũrĩ family ya mũthuri ũgwĩtwo Edward Kamau wa Macharia kana
andũ aingĩ mamũĩ Kadogo kana ithe wa Frugo na nĩ wa harĩa magomano thutha wa thibitarĩ ĩtagwo Better Care Hospital na agakĩnjĩra makamũthika mũthenya wa Wednesday. Oyo ngĩkwenda kũheana nĩ ya mũndũ gwĩtwo Martin Waro Material nĩ matigĩtwo nĩ mũrata wao wa kũrĩa mwena wa Thika Gĩthingiri ũgwĩtwo Bernard Ngugi Gatonga uria gakorwo agithikwo nake muthenya wa Thursday kuria gwitagwo Gaicajiro. Poleni sana community yo ya Thika ni muremenya ndikomugweta marito ni ndu wa matha na ni mutigitwo ni umwe wanyu ogwitwo Bernard Ngugi Gatonga na pole sana kuri family yo ya muthuri ucio gwitwo Bernard Ngugi Gatonga uria mugathika muthenya wa Thursday kuria kurito Gaicajiro. Kamau ni kahinda ni gaku riu ri wa mbere wa mukire ngeithi kuma Kiamba kuria ndari mathiko ma my cousin Samuel Kamau wa Kimani hari agathanga Kamau yo niwe Kamau yo acatinie no maretwa kuhanana wao etagwo Ngige onani no jete Ngige by the way no jete Kamau kana Ngige majeria kugeithia muno na macokiria ngatho kuri family na andu othera manyitanire nao mathiko-ini macio kuria agathanga sawa ndumereri iyo ĩngĩ nĩ ya ciana iria ireka kĩgeranio gĩa KPSEA na KCSE tumwendithĩrie ũhotani na ũkirĩrĩria mũgĩka kĩgeranio. Wish you all the best. Joy Wajiro we Gratha Academy kũrĩa Gĩthũngũri na Rataku Ivy na George Kelly director wa Weru na arimu wanyu na Bwayo teacher Kevin teacher Mwangi wira mwega murutete ku Gratha Academy Gĩthũngũri. Ndomereri yo makore Sarah Kim kana mama Joy akendithĩria mwana wake Joy Wajiro kĩgeranio kĩega gĩa KPSEA na ona Kimani wa Gacehe wa kũrĩa Mangu no ndamuona akendithĩria arutwo othe arĩa marajigeranio ũhotani kĩgeranio-inĩ na mũtikamakio nĩ kĩgeranio kĩu no ũcio no ũndũ ũmwe wa mũtũrĩre wĩna maũndũ maingĩ. Message yo ngĩjoroge uma kũrĩa United Kingdom he mũndũ ũranjĩra ndĩmũhe namba yaku no ndĩmũheire ũngĩnjĩtĩkĩria na etagwo Chef Sam Gigs ali London UK nĩ arenda namba yaku nĩ ũkuona arĩ wega ndĩmũhe namba yaku hatirĩ na thĩna ndĩmũtũmĩre namba yaku nĩ 07 aya mundu cio ngi turerwa ni Isaac Ngige wa Kenya ite thengi muno Isaac Ngige tamurika ni raimire Lamu ari Lamu ndari na uru na ni akwenda ukigeithia CEO NYS Witu Lamu County Mr Stephen Thoita ageitheke muno bwana Thoita kuma kuri Kieni Ambassador Isaac Ngige wa Kenya ite ari umwe ucio ndari aroima kuria mwena wa Lamu kou Njoroge ni ruwe turi eroreri jamba irutaga wira ku county etagwo Kamau wanga kana Dan Kamau wanga good koguo Mankush arakiuga ni akiguo horo thengio muno Mankush not ndukajetaga ainire rwimbo rwega ainire rwimbo rwake rwa mukinyio horo ni arunire akidramatizaga ainire wega muno neguo dina kura ujetaga Ngige tondũ kuga makiga kaitwehereria Ngige acha dina kura ujetaga Ngige ucio no my cousin unge wahurukire watutigire kuria gathanga ya mwisho nigetha tugithie magatheti-ini ungitekira ni mwarimu Muigai wa Mwangi ari kuria Sipiri ni atugethia rucine thengio mwarimu we kuria Sipiri ororia kai muciari anginogio ni mwana wake aca ndigociria muciari no anogio ni mwana wake na arakiuga etereire magatheti na thengio muno na wona mheshimiwa Irene Wacuka mama yao chuma ya zamani umugeithia muno makiria ana hemurita Robert Salgo ugemeta Salgo ni akunyita kana ithe wa Megan aratwira good morning umuthi atwita itungati turi okwithio no turatungata bururi na ruriri tugicokereria tukorwo tukimuramura ngatheti igere Daily Nation na The Standard ta uria ciandikitwo ni aria maciandikaga Daily Nation irauga our turn to eat na Githweri no Harry Boy naga niache raundi ni achieni pia mimi ni none mumekula sana raundi ni achieni mimi pia ni none makina masi akina Jimina Jamal ugo ni gwatatia maraina raundi tuachieni tunone turi ara ine Njoroge twajie na Daily Nation
kana wina undu wona niguo ni Charles Wangodu ajira ndakatikani ni kwendera arutwo othe good luck hindino marekeria kigerio na kanjira uti mundu nginogio ni ithindo kiri woria ti mundu nginogio ni Gen Z na yaku naguo kana generation alpha waciarirwo ri nawe waciara ri rero rihe thire ya nithire to mwana ti murigo na tora kairiu ithuĩ ne tutire aciarĩtwo matuĩke ate ona kai guikara baithio ngi kama maria wikaraga na mwana wakinya miaka 18 ona niko kweherera mwana ti murigo ninge we githe ndwaciarirwo no kirerwo nawe ndurere urihe thire nawe uraiga ati ciana ni iriaga muno kaurenda cieke ati urenda matikaria meke ati kwanza mumefunga shule asubuhi mkule chips mkule sausage mwetie bacon mayai mugate mutikariage nduma na ngwaci o muthenya mkule kabisa ni gukora ciari mawetereire haha atire na thina ma kunjekate wa kang'ethe ni ndaremirie ke deli no magogo waciarirwo nawe ugiciara rera urihe thire na kugati ciana ni iraria ta muthwa ku ni guciruma ku ni kuruma ciana ni irie ona ni kuingata utonga na kirathimo mwana ni kirathimo ene mwe ni andu igana marerireria mwana na matire ni andu igana mena ciana itararia kagwa mwana irio ria ndaho na ndangiria we uhetwo mwana ni ngai mwana ucio ni kirathimo ndari ko jatire kuwa gituruha no nio kaundu kwanja riu aciari magiri gukona ka program karire mwana o hindi yakuo ri no athie kanitha-ini no athie handu guthomaga skill keru no athie swimming ino eke kaundu karamutekeria yes mwana ni aroro ria kwagiriire mwana ni kirathimo ninge we ni waciarirwo no kirerwo na werera urihe thire ndathire ku muthuri wako ena miaka na mwana ndaigereirwo ihiga ndathire ku muthuri wako ena miaka murata wako ena miaka 50 gutirikana ukigo mundu ucio magikwira ni koroni na hindi yo mbeca gwaka ni ta iru hindi bia no menya hindi bia cia jiago kana ciana ni ithire ciureta ku ciana ni ciagimarire uwe na arageri gucira mutigite hereto coco riu ri ndugramu advice ria getheka miji tuthie ngatheti ya Daily Nation tondu riu ukuru ni gukiandokana round hii ya chieni ni none ati kuma twaingira January 5 mwaka wa 2023 ri President William Ruto he kiraniro aireire a Kenya akiwa ni enda guthondeka commission ire giragiriria andu riri kuheagwo maira ma thirikari ta state capture na kienderero kwenderera andu amwe no tu mathukumaga na thirikari kana mutigo wikuo urakoretwo kuo miaka mingi wa ati contracts ithia kuri andu aria marutaga wira thirikari kana gwa thirikari kana andu aria mena connection nene muno gwa thirikari riu undu ucio ni ta waremire amu tungithoma rugano ru na ni tukira mwiroreri andu aria mararia bururi na maraguneka muno na thirikari ino ni aria me utongoria-ini ni aria politically connected ni andu aria njoroge makuhitukaga na ing'ora tariu sorry na bere President William Ruto mukaba wake witagwo Weston kuria ni mwandikwa wakwetwo ni director kuo ni uragwetanio na ati ni ukoretwo kiheo tenda nene muno cia milioni 77,900 57.9 million na kira kiratuma ciikirwo si uke maithoni ma andu kana maithoni ma thirikari kana maithoni ma wandiki wa mohoro ri ni tondu riri kamau riu ura kurerwo it is more than any other establishment ni ihetwo tenda 37 makiria ma mukawa kana mikawa inge ya rika riu whose contracts have been published in the public procurement portal area nao contract ciao ri ugithie thini wa portal ya muingi ri ni ugucikora ho ati ona cio ni ciabatie kuheo kindu nikuga ni he no ino kaheo nyingi no iramurikwo ni tondu ni yao ni ya munene wa bururi iraria heheto iraria tharo ni wira ya heo tondu ni ya munene wa bururi nikio kirero kigo kiretwo conflict of interest na wacoka wa nyina riboro jua kali rwetagwo raundi hii ni ya chieni pia mimi ni none haya nake kwani ni nyinyi tu Deputy President Muhagure nake ici ni wo gutuhe Deputy President Muhagure nake uretagwo Rigathi wa Gachagua Muhagure no wina cira igoti-ini ario ake eri na nio Keith na Kevin KK nene kambuni yari agent na yatumire kiganda kana ruhonge rwa thi yothe rwitagwo Global Fund rukaje tender ya 3.7 ile yari ya 3.7 billion ile yari ya supply kana kuheana neti cia kugiriria kurwara murimu wa malaria kana kucia kunina mosquito haya cia 3.7 billion reke tuikuroke ukiandari wigwa mabilioni ma mbeca kuria mari haya kwina mundu uretwo riri Silas Kibet Simatwo ni muruna wa hakuhe muno wa President William Ruto na ni akoragwo kambuni-ini itagwo Amaco Insurance iria nayo family ya Ruto ikoragwo na
shares nyingĩ kuo shares nĩ ngũkwĩra shares ciao thĩinĩ wa Amaco na mũndũ ũretwo Simatwo rĩ nĩ eriga kũheo wĩra mũnene mũno wa gũtongoria Digital Health Agency. Neno DHA nĩyo ĩmwe tukanĩtio kana ingĩrĩtio gĩterenge-inĩ kĩrĩa kĩrarehe kambuni citiganĩte ta ĩmwe ĩretwo Convergence, Safaricom na Apeiro nigetha marehe ugima mahote kukinyanĩria ugima mweru wa mwĩrĩ ũrĩa ũrahũthĩra 104 billion. Aya nĩ tũthiĩ kũrĩ Mĩrĩ wa Mbũi wa Mũngai mwene kambuni cietagwo Puma Holdings, Chama Holdings, Enterprise Supplies Limited na Evertech General Trading Company. Ni kambuni cigana icio ndagweta kambuni inya iria ciaheirwo wĩra wa kũrehe mũcere na ciaheirwo wĩra ũyũ nĩ KNTC, Kenya National Trading Corporation, marehe mũcere Njoroge, marehe mboco na marehe maguta ma kũrĩa ma ciringi bilioni 6 na milioni 850. Na kambuni ĩngĩ ĩtagwo Nightingale Enterprise ĩrĩa yaheirwo contract ya kũrehe na kwarĩra na kũrehe nyamũ ĩtagwo fiber optic cables. Wambui Mĩrĩ wa Mbũi Mũngai agwetwo haha nĩkĩ? Tondũ nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa William Ruto, ona etagwo atĩa hĩndĩ ya campaign wa Mbũi wa Ruto. Nĩ tũthiĩ kũrĩ aca he wĩra ũngĩarutaga nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩarutaga? Nĩ arĩ kambuni ĩno ĩtagwo Nightingale Enterprises. Nĩ hetwo wĩra wa thirikari? Timo maya twagweta. Aca niwe wa communication. Yes. Haya David Day wa kwanyu Gĩthũngũri Day nĩ ngũmuona na mũtumia wake Mwende Gatabaki o wa kwanyu Gĩthũngũri Kiambu. Na Day tombe tũgwete arĩrĩ Kamau nĩ political and economic advisor. Niwe otaraga president ũrĩa bũrũri ũkorora ũtonga waguo na ũrĩa bũrũri ũngĩgĩa mbeca. Ni director thĩinĩ wa kambuni ĩretwo Apiero Limited. Na Apeiro rĩ nĩyo gatagatĩ-inĩ ga Safaricom na nĩo mararehe ũkinyanĩrio wa ũgima wa mwĩrĩ wa Shana Cio ũrarĩa 104 billion. Moses Kuria ũrĩa thaa ici nĩ ũratara president maũndũ ma economy nĩ arĩ kambuni ĩtagwo Invest Africa FZE ĩrĩa yaheirwo tenda ya 1.2 billion ĩtũrehere maguta ma kũruga ndiũka nĩ mokire no mũnjĩrire agĩcoka akĩgũra shares nyingĩ mũno kũrĩa gwa kambuni ĩtagwo atĩa? Yagũire ĩtagwo Everready. Ti kũgwa yagũire yathondekaga betri ĩtagwo Everready. Ĩkĩhotwo nĩ riũa kana nĩ thitima? Nĩ ekorire na gathĩna kidogo. Moses Kuria good morning nĩ arĩ kambuni ĩngĩ ĩtagwo Smith and Gold Productions. Nĩ aheirwo wĩra wa gũthondeka kĩharo gĩa mũbira wa magũrũ kana kĩharo stadium ĩtagwo Karatu kũrĩa mwena wa Gatũndũ South ĩrĩa ĩtarĩ yarĩka nginya ũmũthĩ. We nĩwe tũrehagĩra ũhoro wa mbĩtĩka cia iharo-inĩ. Status cia Karatu stadium ihana atĩ ũmũthĩ ndĩrĩ yarĩka. Na Moses Kuria nahirwo tenda ya gũthondeka kĩwanja kĩu. Nelson Koech nĩ mũmbunge wa Belgut. Nĩ ngũmuona mũno ũyũ nĩ okaga gũkũ ndigũcio no gũkinya wiki mũtagũcemania nake haha. No muone rĩngĩ ndagaga Citizen. Na mũtumia wake ũretwo Chepkirui Kones nĩo mahetwo wĩra wa gĩthĩnji wa gũthondeka Mombasa Road na Uhuru Highway ĩrĩa yathũkangire expressway gĩakwo. No na rĩu expressway igũrũ barabara ĩno ya thĩ rĩ makiheo tenda we na mutumia wake ya 1.1 billion. Nelson Koech aheo wĩra ũcio thutha wa thirikari ya President William Ruto kũingata mũcaina ũrĩa wahetwo contract yo wĩtagwo China Road and Bridge Corporation. Na nĩ barabara ĩno ya thĩ ĩno ya kawaida. Nĩ twatarĩria wega nĩ ĩno ya thĩ nĩ yathũkangire ya igũrũ ĩgĩakwo. Koech ũyũ rĩ nĩ mũmbunge wa Belgut na nĩ mũruna wao wa president Mithika Linturi na mutumia wake ogwetwa Miriam Keitany na mũndũ ũretwo Collins Ngetich matwĩkire atĩa fertilizer. Fertilizer ya twĩkire nĩ ya ndorori ya 2.4 billion nĩ arakuruhanio nayo. Rĩu rĩ andũ ayo theri Njoroge rĩ aya ti andũ anini, aya nĩ andũ anene. Tareke tumenye Linturi na Keitany marokira ha tondu mena Keitany ngũcia nĩ ta mahĩtanĩtie no rikane ta mahĩtanĩtie. Mũndũ wĩtwo Collins Ngetich rĩ na kambuni ĩtagwo and his mems distributors limited mahiro contract kuma kwa NCPB supply fertilizer ya 2.4 billion. Some of the consignment was substandard. No alikane mo yari ya ndoro Ngetich ni brother ya Aldai MP Miriam Keitany na ali mutumia wake who disowned him during parliamentary investigations and also a close associate of the then agriculture CS
Mithika Linturi riu ndeto icio ni igetambũrũkĩtio makĩria page 2 na page 3 tũtigũcicokera nĩ tũthiĩ page 4 tondu kuratuika meri ino ya thirikari ino ya Kenya Kwanza ni irathingitha korwo ti Raila ingi aharaganire tene meri ino ina mai Raila no rathinga marima mau maraingĩria mai itahagia tumai turia turaingira ku na turerwo haha President William Ruto ni itirie maitho kabere akiona Mount Kenya ni mara mwamuka na tondu ndakwenda gutuika president wa tamu imwe aroretie maitho make Nyanza kwa Raila na Western kwa Mudavadi tondu ndari na mabiu ati nyue Gikuyu ni mukamuhe kura uria mwamuhiria 2022 nikio agucetie Raila na Raila no uramuteithia eno ngiathire tene meri na Raila arauga atiriri tutithondekete ngwataniro oro yothe na andu a Kenya Kwanza kira twikite no kumuhe turamahe ugi witu nigetha mahote kutigirira ati ngari ira maratora kana meri ino yao ndinagwa Raila angigacinda giti giki aretha kia Africa Union kuratuika ati kiama kia UDA na kiama kia ODM na ikanyitana acinda angicinda UDA na ODM magatuika kiama kiu yangicindwo tondu tire na matene gucinda ng'ania wang'ania ni orerire ngathĩti ya Nation metereire mweri wa 2 mwaka uyu ngereira acinde Africa Union nigetha UDA na ODM manyitane matuike kiama demorie ri yangicindwo haya wakiri wetao Martin Olo arauga ati Ruto ni oyi wega 50 Central ndikamuikiria kura 2027 to the last man anyita ti andu othe makamuikiria no rika hindu ngene ikirio kura nyingi muno mwena wa Central rukiria kite ri he is squarely looking at Western ruguru rwa bururi na Nyanza regions with Odinga at the center of the plan tuthie page 5 wigwe ndeto ingi cigukuhahura cioteti ogwakia kuroka na iyundu cioteti tariu ni mararehete ati wakuongerera miaka tamu riu ninge niguo kandeto ingi ciarire njoroge tariu gotwe nawe haha tutire Inoro TV ati no wine ndeto cia TV ingi riu marauga atiriri ni megucenjia gacibao ka watho thiini wa watho wa ciama cioteti ati no ukorwo wathurirwo na Wiper no wine nyimbo cia Ford Kenya no niguo marenda gucenjia marenda korwo ati ndunite watho ugithama kiama kana uikare kiama giaku no uraria nyumba ingi ona uraria ndeto ideology mawitikio ma kiama kingi no uthame taru no uthurwo rucine uthurwo haha rucine na kiama gitagwo Ajib no gwikinya hwaine uthamire hwaine na kiama gitagwo Panorama na ndorio ni mundu yani ugatika kama uraria guku gakoma guku ona ati andu akwanyu maguthurire na kiama giki no waingira bunge ni wacenjirie ni wathire kiama kingi na ndukurio ni mundu what would be the need of political parties then atikire bata na marauga ni maratindika muno horo uyu na urarehwo ni senator wa kuria gwitwo Kirisho gwitwo taberuga page 5 hani ni gwireka undu ndeciria orugo tukiaragia na ni wega kwiyuria ciuria wajira ati Raila angikahota rugamo page 5 twiciria nayo Raila angikahota ODM na UDA ni manyitana ndori atiriri yangihotwo tondu tutire na makana ni akahota haya aikoto koguo ri ni makanyitana ati ODM na UDA no cikiatia makanyitana na noigwa watho renda wiki atia uhuthie thama cia teti no ndeciria ngonire tene tuthie page 6 muthuri ugwitwo Douglas Kanja uyu ni Inspector General wa borithi cia Kenya oh yes good morning Mr Douglas Kanja Inspector General wa gatano wa borithi thiini wa bururi wa Kenya he kindu arutira gutigirira nieka na ugeithike muno muthuri tikanja tutanakinya ha maundu maria areka ri ungicera wabici yake kuria Jogo House ni ukiamukiragwo ni kuri police protocols but before you are cleared in case ukekenda gucera no kanjira no ginya shida kama riu ri Douglas Kanja Inspector General wa gatano wa bururi wa Kenya oigite atiriri
andå arä a mendagia ndawa cia kå rebia mwethe bå rå ri å ngä wa gå ikara må gake kwa mweri må tigå ikara Kenya na kanja ikare Kenya må kä endagä ria ciana citå drugs ekå rwa na drug cartels arwe na athondeki njohi ici njåru tå ciätaga njohi cia ndågågio icio cio må haranda wa acoke nä ekuongerera motungata marĩa borithi ibatie gũtũtungatĩra ta mũingĩ gĩkĩro gĩa ũtungata nĩ gĩkwambatĩra nona ndona atĩrĩrĩ haha nĩ haratarĩrio wĩra wa thigari ndũngĩhota kũ predict atĩ ũgakorwo hana atĩa rũciũ no ũka kĩũndũ ona ũtegũbangĩte no wĩbangĩte biũ na wĩna qualifications iria ciagĩrĩire nĩ gũkaga kĩũndũ ũtabangĩte gĩkaimĩra na nĩkĩo wĩra wa thigari ũrabatara mũndũ ta ũyũ ũrabanga tene akorwo harĩirie nĩguo Douglas Kanja nĩ mũthuri mũhoreri no wĩ ũcamba mũingĩ mũno na ũgĩ wonaga haraihu nĩ arĩjĩtie kũrutithia wĩra mendekithia marĩa marehirwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yatongoregio nĩ jaji mũnene wa tene David Maraga igũrũ rĩgiĩ mogarũrũku gwa borithi Njoroge na rĩrĩ Kamau wakora mũthigari ndararĩhwo wega mũthigari ndaraigua akenereire wĩra ũrĩa araruta rĩu tiga atĩ gũthiĩ gũtungatĩra mũingĩ we mwenyewe mũborithi kana abitha wa borithi akaiguaga atĩrĩrĩ I'm not happy as a person ĩyo nĩ njĩra ĩmwe egũkorwo akĩhũthĩra ya kũgacĩria ũtungata tũgĩcoka haha kũrũa na drugs na njohi njũru rĩ Douglas Kanja mũnene wa borithi nĩ marĩkĩtie gũtũreni thigari 700 cia gĩkĩro gĩa chief inspectors arĩa megũtũmwo gũkorwo marĩ ta station commanders na maretwo ideal OCS mahetwo training ya mwanya mũno ideal OCS wĩra wao nĩ kũrũa na njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia Kanja rĩ arenda rũhonge rwa thigari rwa kũrũa na ndawa cia kũrebia anti-narcotics unit rwambatĩrio gĩkĩro na maya nĩ meciria mega mũno by the way nĩ supportaga Kanja na ndihithaga rũhonge rũu rwambatĩrio ikĩro na rũheo mahinya ta ma rũhonge rwa anti-terrorism rũkorwo tarĩ rũhonge rwĩtindĩtie wa borithi fledged unit na rũkorwo na hinya wa ta rũhonge rwa anti-terrorism rũu nĩ rũhonge rũrĩkũ rwakuhura na wiki nae na maramari tondu mwendia wa ndawa cia kurebia ri na mwendia wa njohi ino rani na generation ri ahana omweki nae they pose serious national security threat drug cartels hatio tofauti ya drug cartels na terrorists these are the same people they are killing and maiming haya heki ndukenge borithi maramurikwo na kiona na Kanja nĩegũkĩnina borithi nĩ mamũrĩkĩtwo mũno nĩ ũndũ wa njũragano ikoretwo ikĩoneka gũkũ makĩria cia no arikana nginya hĩndĩ ya Gen Z kũrĩa andũ moragirwo rĩkũratika on Friday Kanja said the police are committed to uncovering the murders no nĩ nginya andũ marakorwo moragĩtwo mau mothe nĩ akũhithũria ũndũ ũcio ũngĩ Kanja areka mwega rĩ na ũndũ mwega Kamau akang'ethe ndangĩaga kũwanĩrĩra rĩ nĩ ekũnyitanĩra na atheremie kana andandũre rũhonge rwĩtagwo community policing nona kũrĩa matũra-inĩ gũtirĩ wazee wa nyumba 10 na ũrĩa tũikaraga kũrĩa matũra-inĩ community policing nĩ gwetha njĩra cia kũmĩandandũra na kũmĩkĩra kahinya nĩgetha rĩrĩ Njoroge tũkaheanaga ndeto cia ekinaĩ matũra-inĩ aici matũra-inĩ endia a ndawa matũra-inĩ endia a njohi ici njũru matũra-inĩ tondũ andũ acio tũikaraga nao mũndũ woka aiya kĩndũ gũkũ rĩ endagĩria ũ atwaraga kũ tondũ gũtirĩ mũndũ na gũtirĩ mũici wĩtindagia ta rĩu njohi ĩrĩa yendagio itũra rĩtagwo njohi njũru yendagio nĩ kũtũrerirwo he kũndũ tũrerirwo kwendagio njohi njũru ndarikana itũra nĩ ngũririkana ta twĩre kwanyu kana nĩ kwendagio njohi njũru no tũre nĩ itũra rĩrĩkũ haya nĩ wekaga hau nĩ wohĩga andũ na nĩ wamenya haya rĩu rĩ njohi ĩyo ndĩngĩendio mũtoĩ nĩ mũĩ munajua na uko kijijini uko na nĩ nũ wendagia nĩ mũĩ nũ nginya nũ mĩrugaga nĩ mũĩ rĩu nĩ mũkũheo kahinya kanini ga kumbũraga nũ mogarũrũku macio mothe maroka na Kanja ũrĩa ugĩte ndangĩona toro nginya akeheria drug lords thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya andũ arĩa maninĩte andũ aitũ Njoroge ndikana nĩ wathiĩ kũndũ kũnyuagwo ndawa cia kũrebia ũgakora igege andũ ũrĩa maratua na makarĩra taru ũrĩa nĩ mũciari we nĩkũ nena mbia nena maũndũ mothe no akarora mũriũ kana mwari akamũrora ũrĩa ahana tha ici mũciari ũcio karigwa gwĩkatie mwana ũcio gũtirĩ kĩndũ atarĩ no athĩnĩtio nĩ gũkorwo he mũndũ ũngĩ wahotire kwa avail drugs hakuhĩ he mwana ũcio agĩtuĩka kĩgege angĩkorwo he mũndũ kũhota wĩra ũcio mwĩte Douglas Kanja is a family man he's a Christian twakwenderio guoya nĩ ma cartels
ti wako hako yo ti wako hako kogo makatels ma drugs mwethe bururi ungi andu a njohi njoru mwethe gwa guikara Afande Kanja, you have our support. Yes. Tuthie sports back page ni thaa imwe thaa imwe ni yakinya ni ciakinya thaa imwe mathako nyonaga ukimahota muno ira kora ni ihenya rikoragwo guku Nairobi ritagwo Stanchart Nairobi Marathon na murihota ni muthenya wa ira ri ni kukoragwo na ihenya ria 42 kilometers na 21 kilometers. Half marathon ni full marathon ni 42 na half back page na half ni 21. Rumu ile tu rashidire ihenya ria 42 kilometer etagwo Gladys Chemutai na Kemodu Romero rashidire ihenya ria 42 kilometers etagwo Ronald Kimeli na ke ule rashidire ihenya ria Arumeria 21 kilometers ri etagwo Vincent Mutai. Dona adora marari mahenyene maya ni andu 25 na borithi ni marakirikwo kwa uingi kuheana ugitiri na ni ihenya rirakirikireire wega muno. Congratulations kuri ahotani na ihenya riri rakinyagia miaka 21 kuma ria riambiririo ria Nairobi Stanchart Marathon. Nairobi Stanchart Marathon yenyeragirwo irariki mwana uriku guko Nairobi Kuru Gardens Southern Bypass ni kilomita 42 ni nyingi ni nyingi ugo mahuthagira barabara cia guko Nairobi by the way kitari ndaigwa Kiambu Marathon can't you organize ona riri Kiambu half marathon mwajie Duberi mugerere ka Ngoya kwa Jonyaga muthie nginya riri mambate nginya Duberi oigatugerere wagire twajie Duberi ihenya ria jia Duberi mambate nginya cianda haria thukuru wa Jenga Karume maikorokire Gatatha mathi mambate uguo makinye Rwaka makinye Rwaka makinye Rwaka macokereyo kana macokere no kana macokere ya kiria ya macani-ini moke mathiurukite uguo moke marekirie kirigiti no nderirwo atire ni mundu umwe itoka niguo kana tiguo ni kuroragwo kuria kurenyererwo uhoro wa irema meikuruko irema itikaingihe kana meikuruko ingihe imagicira na itono niguo twagire nduthi nyingi ri tugigeria nduthi ihenya ria nduthi iriko ni nduthi ici citu cia makona nduthi cia mahenya nduthi riu ni kindu ru handu hakwenyeragia hindi makuite andu ri riu menyere kindu ki controlled mathiuruke tuone no ngegenyera gucinda uria ungi no ni no nyende kuona ihenya ria riri njoroge kuria macani-ini nona kure hare ugu macani-ini rimuru gethire muru oima njira ya guthigithiga nona handu hekarira kega muno hakarirana hare ha mungwana area ona tore kianjie rimuru rithirira githongori stadium ene kore stadium ni kore stadium githongori tugereire hare githiga matugutogu itago andu mamenanagia Old Trafford ringe kiria muno by the way Kiambu half marathon kana Kiambu itakire ndaigua kaundu tagaka Kiambu na no gagiteithia mware mo Kiambu tukugia na Ikino half marathon mutienjio kaundu ga thaithi na kugithiga tugetwambatite kaundu ga guteithia kurehe andu hamwe andu itu hamwe na kumonia bata wa kurwana kana road races cia 10 kilometers 10 kilometers ni kuri road race taru hende ya Judy Jomo na mwecimu ageithika Kiambu ni gwakorogo Kiambu family fund yes tuakenaga muno tuoka kutuka kena muno tukinya muga socialize na andu muka ndi kuria maundu ta mau mathire ni rashirega muno kama no who is to do it na ni joy sponsors married ona nie na tuke kiajia ke tutio tira tweterere atetia tondu no na mena guya matiro imira moimira maroko ogu tucokereria na gatheti ya Standard. Good morning. he message yo kaha Njoroge na mutumi anjira ndikamugweteretwa no ende message ino ikinyire munene wa borithi Douglas Kanja uria tuona gatheti-ini ni ahitite korwa fio na njohi njoru na ndawa cia kurefia anjira kamauma na ndukagweteretwa ndikagirwo njohi njoru erugagirwo na kanyuiro karũĩ-inĩ ga St Joseph Ruai karũĩ-inĩ ga St Joseph Ruai niho enyuagirwo na yendagio ni mutumia yendagio ni mutumia ndigutida ngegwata mutumia ucio rũrĩrĩ rwake na ona akiugete haha tondu ndie na thina na rũrĩrĩ rwa mutumia ucio no yendagio ni mutumia
njohi etari njaga yendagirio karũĩ-inĩ ga St Joseph Ruai na yendagio nĩ mũtumia nĩ arauga nginya nĩ wa kabira rĩkũ no ndigũtinda ngĩgweta kabira ya mũndũ amu mũndũ nĩ mũndũ no yendagio nĩ mũtumia karũĩ-inĩ ga St Joseph Ruai mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ aratwĩrorera na ũhoro ũcio nĩ aigua wakiri macharia kuma kule wakiri macharia Kimani kuma Limuru arajira atiriri hello Jorogen Kamau good morning that's a good idea the half marathon we have had you yes kweni na kitu kama hiyo Kiambu ni thengio muno mundu gwitwo wakiri macharia o county gakoragwo na kaundu ni tondu tu twaguturehe hamwe twagutuma tugakorwo twina kaundu tureka twi hamwe constant chat ino nginya rahota kuhe mundu ciringi 2 million ure wahota ri then it means ona thiro twambiririe kaundu ona ngo mundu kuhe 100 rimwe ri no ni twa muthenya ucio ni tuoka na tugakoragwo na training yes ni ona igekianjia gogoyo half marathon rimwe tukauga tuhingirwo bypass ando utideira futo kenyua tukaumira gucindana kana muko asi agathi makinya mere akagwa orogo chinda kayo 50 better best gitau ndangihota no athire woko ni gitau ni jono ahote mundu ungi njuĩ tutangikinyira ni Kamau ala net ndagitari Kamau ala net athia atanyaga hire ndari ahutania nayo ucio ndamikundaga The Standard yes iratwira ati ayatwikira bica ya Rigathi wa Gachagua impeached deputy president na ona akire na cira igoti-ini amu ari ogite-ini uyu wa muritwo ri kuri na cira ndangenia thumbe cira otatuetwo Rigathi wa Gachagua muthenya wa ira ri hemiario araririe kule kanitha-ini wa ACK Cathedral ikoro Kiambu town amiona ndamiona na makite no na chora yake tu ona tigera hitho ni buildings ira igita muno wa Kamindi ne ikahitho eti ndungimiona wega ri ni mwako ni kanitha munene andu a Kiambu Anglican mwena bishop wao ni wega no bishop etagwo Muturi na bishop Muturi ugeithike ni wega ni gwaka nyumba ya Ngai riu ni kuri Rigathi wa Gachagua arari na mbunge 10 nike aroigire kari kia munene ni miarino ni rarigithia riu ni ajia gutara president arerire andu atiriri muhoere president William Ruto muturie maru muhoere president William Ruto to have wisdom atirigeta president agia na uge wakota gwetiria mathina mamwe a Kenya mekorete rungu rwa utongoria wake tohoro wako korona magoti maingi na ugima wa mwiri uharaganite lack of wisdom niki lack of wisdom na ndukanende kumigweta to ni kindu kiuru muno so president muna tigo kiga president ahoerwo again na wisdom atirire Kamau Njoroge ni gatheti yandikite ciugo no cikuo uru muno kurigana mwena mundu uri ari na no cikuo no ritu munene muno kwi mundu urarumia Gachagua tareke thome na githungu utaurira maito ndakoitheria ndeto ici Rigathi Gachagua is asking Kenyans to pray for the president to have wisdom. Rugamira hau Rigathi wa Gachagua ni arera a Kenya mahoere president nigetha agie na ugi tondu ena tigenda kwira to offer some relief from what he said was overtaxation and a crumbling healthcare system. Ni ugi wake ni ugi wa kuhota guteithiriria a Kenya mahote gwitiria morito, that's to some relief from what he said kana kuma kuria arauga ni ati a Kenya ni mongereirwo urito wa magoti odumwe na ugima wa mwiri uharaganite. A Kenya mongereirwo urito wa magoti no? That's very good question. No yo uthukitio ugima wa mwiri. Your guess is as good as mine. No yo wagite wisdom. Your guess is as good as mine. Anikenda kura miario no ri mundu agikorwo ndarenda Gachagua no amurumie muno nayo. No gikorwo we mwana uri Gachagua tarendu aritie miario eno no mihuthire muno. Haya riu ri turakirwo Rigathi wa Gachagua aritie miario eno kiumia gia bata muno hariwe hindira arangetharia na cira wa kugiririria kwihitithio kwa ri urenda kuoya ithanya wendekithitio o ithenya riake Professor Kifure Kindiki. Uguo ritana riri ria Rigathi wa Gachagua ria kwira a Kenya mahore president agie na ugiri riro igatia. Haya hau kiandari mundu gitoka mauri Njoroge igeranio cia KEPSEA ni cirambiriria muthenya wa umuthi
kepsia ni igeranio cia grade 6 twana tureka kigeranio kia grade 6 aciari mena twana tureka kigeranio kia grade 6 ni umuthi ni twana twanyu umuthi ni muthenya wanyu na ni wega kuririkana atiriri the fate of thousands of candidates hangs in the balance as primary school national exams begin today. The insecurity situation in parts of the country has complicated issues for officials, with some learners from different schools expected to sit the papers in one center. But and at home, the big question is what children will do until January 7 when the schools reopen. Shukuru kahigocokwa mwalimu gwaja ciana ici gokorwo igeka atia maundu ni maingi ciana ingekorwo igeka kana tigo wa githiji. Si mambo ni mingi. Mambo ni mingi. Tarugama page 4. Page 4. Ndeto icio cia Rigathi wa Gachagua turerwo Rigathi wa Gachagua na bara na president na abunge na magoti ni egutoria bara ici ithatu. Ndirio kora miario gwa miaria ri ndio na nawe murehere kiria ne oyongerere mukuna rumena ruria rwiho gatagati yake na president. Aya president ni arari turukana arugire atiriri ndanagweta Gachagua na ritwa but President Ruto indirectly criticized Gachagua emphasizing his commitment to a politics of unity. President arugire atiriri era maitu we have no place for tribalism and divisive politics. I even formed a new government to unite all Kenyans. Da ni data president ndaiga tutire na kanya ka mundu wothe okwenda kurehe uteti kana utongoria wa mugayukano na makire na njira cia kiukabira. Haya na kaiga ni ndirathondekire thirikari irarehe bururi hamwe. Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ena mbara na president ena mbara na abunge rikana ni ugire abunge ni theater of absurd. Huo ni kuga atia no umenye hihi absurd ni kindu gitangi ungirutaririe ndungeta gutaria ntorimo ni tawana. Yeah. Aya riu ni down haha Wetangula uyu speaker wa bunge ni ara support CS Kithure Kindiki atuike deputy president. Wetangula riu ni araumerire ni araugire ni ara support ni araugire bururi uyu weire maigeretu Mount Kenya na Mount Elgon. Ithuĩ andũ a Mount Elgon ri tutirete atari angi Mount Elgon kwa orewi Kenya ire maigere Mount Kenya na Mount Elgon. Andũ a Mount Elgon kwa Wetangula o matirete matirehura githuri na kuigana niguo araugire hayai riria arĩa angĩ maregana ri ithuĩ tukirete ki ngororaga meaning ya kiugo ri na ithuĩ no tukire kirima ngororaga meaning ya kiugo absurd wakora ni widely unreasonable niguo ametire illogical or inappropriate. Niguo kindu gikiro ni kindu na itangitaririka ni ridiculous. Bunge yothe aya ni abunge aria twena ni cokera illogical wildly unreasonable. Aishimu wasiothe imagine runo na ena haro na abunge ena haro na judiciary na ena haro na president rugo guthia atia nie ndioi nie ndirahoya thayo wa bururi ndirahoya thayo tondu thina ri ndungiruma igoti na no kuraroka ndungiruma president na nowe urenda mukorwo nake ndungiruma abunge na nio mangiguikia nja nie ndirahoya thayo wa bururi haria hothe turi na twende Kenya no itu na tukorwo twina thayo na wendani. Gachagua has also accused the National Intelligence Service ario na mbara ninge na ndo intelligence of contributing to his troubles. Ateneo macangire mathina-ini mayari namo. And that is alleging attempts on his life through food poisoning incidents in Kisumu and anageria kuragwo irio ciake gwikirwo dawa kuria Githumo na kuria na hidi araigania arauga ni ando intelligence afitha NIS andu aria nie nawe tutoi ni ya no ndungemenya mundu intelligence wona ta ukora nginya guku turaruta wira kuri ona mundu wa NIS ni ona ngisuspectaga Jimmy Jimmy Gekuju no itherũ no na hatari go suspect ri muno ni karanja wa meki ona we tha ici wikiraga ri acha ni ndire na gari mwani ngikuhendeto ni ndorana ko ndukamurike na tha but no like you're saying no igwa ni ena riri ena andu aingi muno
he andå ara gwä kinya andå ara ena kä rä a nyingä wakinya å cio rå nyarä rä niä he ciå ria ndä reyå ria Njoroge no reke njå rie seneta nyå twoka tondå niä nä njokete nä ndikå ra nä njå kä ra thaa kenda niä nä njaragä rio nä Ngai he maå Ngai anjä raga ndokä ra nä guo na nä njikaraga ithaa rä mwe ndä ikongo ngä ciria thaa kenda nginya thaa 10 na he maå ndå maingä må no ndä reyå ria nä kå njä ra kä mwe kana nä kwenda kuga maå ndå maya mothe rä tå rona rä makä å teti rä does it mean kana nä mabatiä gå cångä rä ria mwananchi wa kawaida wa rå rä rä rwa Kalenjin na mwananchi wa kawaida wa rå rä rä rwa gä kå yå mahätanie nä worth. That's a very good question. Maundu maya mothe turona ri makä å teti rä nä må gä kå yå we wätagwo nyina wa Wacå na we Machebet muhitanie kana maranyararwo hena nä tåkwanja teithia andä ki a mohoro nä tåkwagera ithuä twambe tå nyite rå rä mä rwitå coke tå hold atongoria aitå tu account tondå gå tirä kä ndå kä korwo gä kä å ru ta gå cångä rä ria andå kå menana nä tondå wa må ndå tondå wa gä kundi kä mwe kä atongoria haya me have no interest in politics no na cia sona mugitira mugiciaria ha ndina interest but no njende atiriri uria wa support Ruto ri ndahitetie uria wa support Gachagua ri ndahitetie ngeyuria atiriri tariu mundu ikaraga Murang'a gwa seneta Nyutu na mundu ikaraga Uasin Gishu county nere maragia Gikuyu tu amwe interest ciao ni imwe acha mundu ikaraga Nyandarua gwa seneta Methu na mundu ikaraga Naikuru gwa seneta Tavitha interest ciao ni ihanaine acha mundu wi Lamu na mundu wi Kirinyaga kwa Murage interest ni imwe mabataro na mathina ni mamwe acha ona betike kweheria riri ona coka nginya Mount Kenya region mubunge wa kundu ta Mbere South na mubunge wa kundu ta Kibeferi interest ni imwe acha mukia nona kira mararwirira na nona kira mararwirira mukiaria munira kanu ithige na muririkane na ndukahenio
usambaze ndeto cia kuhurithania na muririkane nici nĩ ciugo heirwo nĩ Ngai muririkane gutira handu mutari thiini wa bururi uyu the back page tungiagira page 9 o page 9 hana kaundu wona tondu ODM nĩ moima na moiga matigo support uhoro uyu murenda wa kuongera tamu ya president ikinya miaka mugwanja na ya governor na nginya MC Ndegura nĩ mukumuongera nginya MP ODM marauga nonsense. It is nonsense ni wana University ya gira kahinda naguo University ya Moi na mathina no thirikari rauga nĩ kumahe 2.9 billion makihingura 2.9 billion University ya Moi ikoragwo Eldoret no rĩrĩ mbeca ciraheo rĩ nĩ tondu nĩ remetwo nĩ kuriha mishara ya milioni 800 ma mugwanja na yahingirwo October 3 nĩ tondu wa a prolonged strike by lecturers and other staff to the sports iria wendete coach ucio rone nyitete ruthia ri etagwo coach wa Manchester United etagwo Erik ten Hag Erik ten Hag thutha wa timu yake kuhotwo ni wacetwo Erik ten Hag ni mu Dutch kana ni wa Holland kana Netherlands na tene akochaga timu etagwo Ajax Amsterdam riu ni okire Manchester United ni timu ya ni tamu yake ya gatatu kana season yake ya gatatu muthenya wa ira timu yake ya Manchester ni rahotirwo ni West Ham na bao 2-1 na rure Manchester ina bao 10 murugamo-ini wa ligi ya Ngeretha wathi murugamo-ini wa timu ithakaga gikombe kia Europa ri ina namba 21 riu andu ni maroria atiriri mashabiki ma Manchester United Kasongo yeye Mungai God have mercy God have mercy upon us kakera gote paraga gote anga paragu anga kindu kio ndageri ko master ciugo ici ona ndageri ko menya tanjira hamwe hara gote Kasongo riu ni araindirwo kari mugu Kasongo Mungai na Ngai mobali na Ngai ahota guthii nikiraigwa pressure is mounting God have mercy God have mercy upon us Karorio wikara for how long ni ora timu ya Manchester koretwo igithaka oru ngucanio ciayo by the kanyamu kau koigagwo ni andu a Nigeria ni Nigerians nui Kasongo ri ni riborwa riri Kasongo ni riborwa tene ruinitwo ni Super Mazembe Super Mazembe ri ru kahuthirwo ri koragio tiriri Kamau mbona wewe mbona wewe omubali na Ngai no kimugambo ri jigwa tare na kiaccent kana kia Kenya jigwa tare mundu cia Nigeria tondu andu cio held hagecwo yugas Jesus one Nigerians ni omogaga onone gathekagia muno ona ni thia kuria tundu nani gathekagia muno riu koguo mashabiki ma timu ingi marainira uyu Erik ten Hag atiriri Kasongo yeye mobali na Ngai Kasongo mbona wewe haya reke turekie hau nigetha riri ndari athaigire na nuthu gukorwo na mundu witagwo Samuel Samuel Wainaina na Kevin aya ni akuma Uwezo Lands na yukorwo wi umemerekia murihire kwa njira thaigire na nuthu nginya thaithatu thengio muno njetekeria nani tukorwo na senator wa county ya Murang'a Mheshimiwa wa Joe Nyoto nigetha tukirore maundu moteti ni umwe wa aria maikirie kura ya kuga Rigathi wa Gachagua ndia kuinuka kuria bunge ya Senate tukenda ukimenya aikirie no neke kana tiguo niguo tukimuigwe agitwire na aria maikirie yes maheo gitio kiao tondu watwira ni democracy mundu itware ya tuari ni respect no wakinyira gwikia kura mundu ageciria keri tucoke turania atiriri maundu maya ri maharo ici cia kiutetiri maraiga muge kuyuha wewe ta muge kuyu urona atia maundu maya urona atia maundu mariku amunjuroga wa githenji ta njira atiriri mundu mwathurire na wendo muingire muno nginya mukina rwimbo ri niguririkana ri kana uria ndiraigua ground tiguo hihi nani ndari ground iria tario wathi atia wacenjirie yani ni ndi andu thayo tondu ndaikia maitho ndirona gugithi wega ndaikia maitho kabere ndirona gugithi wega Ngai na thayo wa ngoro na meciria aruto itu mareka riri umuthi Kamau
arutwo milioni 1.3 megũkorwo makĩanjĩrĩria kĩgeranio mũthenya wa ũmũthĩ na megwĩka mathabu na gĩthũngũ wega na megwĩka thikũ ithatũ koguo ciana icio citũ cirĩirĩka kĩgeranio gĩa KPSEA tukamwendera mahinda mega mũgĩikarĩra kĩgeranio kĩanyu na msiogope mtihani tu hiyo kitu kidogo hiyo unapita nayo mtihani tu good morning around in ya chien